Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tabarĩra nĩ yarĩ kiumango-inĩ, no tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩthũrima ũrĩa maũndũ maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere thutha wa wathani mwerũ wa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Na toguo twagĩkorwo tũgĩkwĩra mbere ya tũikĩirie, tũgũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ na Julius Mũrage kuma kũrĩa gwa Family Matters. Nĩwe tũgũkorwo nake tũgĩkorwo tũgĩteithania gũkĩmenya na gũikia gabirũ ũtongoria mwerũ wa William Ruto mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ nĩ makoretwo marĩ na mwĩhoko mũnene mũno makĩria, na andũ no marĩ na matanya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrore matanya ma andũ aya kana nĩ megũkorwo magĩkinyanĩra. Kĩndũ gĩgwĩtwo mũtu tũreciragia nĩ kũgwa kũgwa, hihi nĩ ũkũgwa? Na nĩ ngũkũrĩtie kĩũria kũrĩa gwa Facebook, ĩ hihi nĩ ũgwĩciria William Ruto nĩ ekũhota kũgũithagũithia thogora wa mũtũrĩre? Rĩu maguta mauma ciringi 154 nginya 179, macio nĩ maguta ma betũrũ. Tũmenye hihi rĩ, ũũ nĩ kuga atĩa? Koguo wĩikare o hau na ũgĩtwarĩrie kũgerera namba itũ ya 071 9 6 7 7 6 7 mũthenya wa ũmũthĩ, ũgĩtũcokeria kĩũria, ũgĩtũre kana hihi nĩ ũgwĩciria William Ruto nĩ ekũhota kũgũithagũithia thogora wa mũtũrĩre, tũgĩthũrima ũtongoria wake mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Asante sana. Bwana Kamau. Tũrigega, tũtirĩ na ũru. Tũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩgaine. Nĩguo. Twakĩambia gũgĩthurana na gũgĩtara kura, tũgĩgĩthiĩ igoti-inĩ. Rĩu wĩra ũcio ũgĩkoretwo ũkĩrĩ mũingĩ. No nĩ tũgũgĩcokeria Ngai ngatho. Niĩ njĩtagwo Julius Mũrage wa Family Matters, toguo woiga, na tũkoragwo kũrĩa Bypass, na hunjagia na kanitha wĩtagwo Kingdom Embassy. Nĩ ngatho mũno nĩ gũka gũkũ kwa Wega. Nĩ ngwamba gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũgĩa na ihinda rĩa gũka gũkũ kwa Wega TV, na ngeithie macambĩki aitũ othe o harĩa mũndũ arĩ, aigue nĩ ndamũgeithia na nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na inyuĩ. Nĩ tugaga atĩ mũndũ nĩ kĩheo kĩnene mũno Ngai akoragwo atũhete. Thĩinĩ wa indo, ũtonga ũrĩa mũnene Ngai akoragwo atũhete, resources iria ciĩtagwo andũ, nĩcio ciĩtagwo ũtonga wa kerĩ. Ũtonga wa mbere wĩtagwo ũgĩ, ũtonga wa kerĩ wĩtagwo andũ, tondũ ona ũngĩkorwo ũtarĩ na kanyamũ na twĩ nawe no tũnyuanĩre gacai. Koguo mũndũ nĩ ũtonga mũnene gũkĩra wa mbeca. Njoke njuge nĩ ndĩra congratulate ũtongoria mwerũ, na nga congratulate our new president, the head of state and commander in chief, Dr. William Ruto, na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua, na andũ arĩa angĩ othe marathurirwo, governors, senators, women rep, MP aitũ na MCA aitũ, inyuothe nĩ ndamũ congratulate o harĩa mũndũ arĩ, o kĩama kĩrĩa ũrathurirwo nakĩo. Rĩu ũhoro wa ciama nĩ ũrambire kwamba kũhana ta wa rĩu, tũtikwamba kwaria ũhoro wa blue mũno na yellow, rĩu tũkwamba kwaria ũhoro wa mũtũrĩre, yes. Nĩguo, nĩ hega mũno makĩria. Na tũrĩ hau ha blue na yellow rĩ, kũrĩ na andũ matarĩ maragĩtĩkĩra biũ na president wa gatano nĩma nĩ William Ruto. Wathani nĩ mwerũ, na kĩndũ ngwenda kũmenya mũno makĩria nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, hihi nĩ makinya marĩkũ abatiĩ gũkorwo agĩkinyĩra gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ watuĩka ũmwe rĩngĩ, Akenya nĩ manyitana rĩngĩ? Tondũ nĩ ũkũririkana tũkoretwo tũkĩaria haha, na nĩ wega tondũ ũkĩrũgamĩte na magũrũ ma thĩinĩ wa kanitha, na no warie nginya ũhoro wĩgĩmainie na kũnyitithania bũrũri. Na nĩ mũkoretwo mũkĩrũĩte mbara nene mũno makĩria na mũgakinyanĩria ũndũ ũcio, na tũrakĩona bũrũri wa Kenya kwa rita rĩa mbere andũ mathurana na macoka mawĩra gũtarĩ thigithigi kana thogothogo yothe yakorwo ĩkĩoneka. Hihi way forward rĩu ĩgũkorwo ĩrĩ ĩrĩkũ, na mũno makĩria kũrĩ William Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua? Ũkĩririkana mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ, ndũmĩrĩri yake ya mbere thutha wa kwĩhĩtithio nĩ augire akĩaria na marũrũ na kwĩitũrũra kũingĩ mũno makĩria. Hihi kũnyitithania gũkũ gwa bũrũri, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto egũkorwo akinyĩire ha? Itanaria ũhoro wa kũnyitithania kwa bũrũri, nyambe njuge hau wagweta ũhoro wa thayũ wa bũrũri, nĩ twagĩrĩirwo nginya o harĩa mũndũ arĩ acokerie President Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho, nĩ ũndũ thĩinĩ wa history ya Kenya tũtirĩgĩte gũkorwo na gĩthurano kĩrarĩ na thayũ ta kĩu. Na tugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũtongoria kana tũgĩthomithia kana tũgĩthoma ũhoro wa leadership, everything raises and falls on leadership. Kĩndũ o gĩothe kĩambatĩraga kana gĩkagwa thĩinĩ wa ũtongoria. Korwo nĩ kũrarũirwo, Uhuru nĩwe tũngĩraigĩire mũrigo ũcio. Na koguo ona rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmũcokeria ngatho na kũmũgoca harĩa he hake, tuge nĩ ararutire wĩra mwega na kũnyitithania bũrũri, na nĩ arũĩte wĩra mũnene mũno, tiga hihi nĩ atĩ andũ amwe nĩ magaga kuona. Na kwa mũndũ no anyite point ĩyo ya atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe either nĩ kũgwa Kana nĩ kwambatĩra, kana ya kũgwa kana kwambatĩra nĩ ũtongoria-inĩ. Kũngĩaga kũgĩa na thayũ, nĩ mũtongoria. Andũ mangĩhũta, nĩ mũtongoria. Na nĩkĩo gĩatũmaga ũigue ta rĩu nginya rĩrĩa kwarĩ na gũkũ ũhoro wa Budalangi, kwagĩaga na maĩ makahũra kĩrĩa ũiguaga serikali saidia. Ona rĩrĩa kũrarĩ na thĩna wa corona, ũrarĩ ũigĩrĩrĩki wa president. Kũngĩgĩa ng'aragu kana kũgĩe na mũihũro wa maĩ, president nĩwe ũragio kĩũria. Koguo ona rĩu rĩrĩa kũrarĩ na thayũ mwega, twathurana wega, gũtirĩ mũndũ ũragũthirwo na tear gas, gũtirĩ mũndũ ũrahũrirwo rithathi, twagĩrĩirwo nĩ kũmũcokeria ngatho. Na niĩ hakwa personally, na on behalf ya Family Matters na makanitha marĩa tũtungataga, no njuge ngoga ĩyo nĩ yake. Tũcoke rĩu tũke na hau hangĩ wa njũria, ũhoro wa kũnyitithania andũ. Ũhoro wa kũnyitithania andũ, na no tũrakĩgweta tondũ wa marũrũ macio makĩiguĩkire, nĩ no njuge nĩ hihi nĩ tondũ wa mũndũ gũkorwo atarĩ ararĩũkwo nĩ siasa, tondũ andũ acio nĩ mahũra siasa mĩaka mĩingĩ, matũrĩte thĩinĩ wa siasa kahinda ka kĩndũ mĩaka 4. Rĩu mũndũ ũcio ndangĩrĩũkwo na mũthenya ũmwe. Na no wega gwĩtĩkĩria rĩmwe mũndũ agagĩkorwo ena hangovers. Ngwĩciria ndarutĩte roko ya siasa nĩyo yamũgire, na tũtingĩgĩtinda o hau tũkĩaria tarĩ ũcio tarĩ guo ũndũ ũrĩa mũnene mũno. Ndonire andũ nĩ mateta mũno na social media, ngathĩti-inĩ nĩguo iratindire ira, na ona noguo tũkoretwo tũkĩaria kuma hĩndĩ ĩyo. Na andũ makaigua hihi toguo tatarĩ guo kũkwagĩrĩirwo nĩ kwario, especially twĩna international guests, twĩna ageni mokĩte, na magĩcoka rĩu ageni acio macoka kwaria rĩ, magĩcoka o ũrĩa ũkũhũragwo rĩ, makĩmũgoca. Rĩu ũhoro ũcio ũkaiguĩka atĩrĩrĩ, kaĩ ithuĩ andũ aitũ arĩ ithuĩ tũraga gũtũgĩria atongoria aitũ, no kũndũ kũngĩ na kũu nja rĩ, ũgakora mũndũ nĩ areka atĩa, nĩ aratũgĩrio. No nĩ tũkiugaga mũnabii ndaiguagwo kwao. Ona Jesu ndaringire ciama nyingĩ bũrũri wa kwao. Koguo na hihi hau no tũkĩre president, former president Uhuru Muigai wa Kenyatta, ona angĩona hihi ndataretĩkĩrĩka kwao mũno rĩ, amenye ona Jesu noguo ahanaga. Na ona acio angĩ noguo mekũhana, ti atĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ tofauti. Tondũ kĩrĩa gwĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, andũ nĩ makoragwo na expectations nyingĩ mũno. Ta rĩu nĩ tondũ wa maũndũ marĩa merĩirwo, nĩ makoragwo na matanya na merirĩria maingĩ mũno, no we ta mũndũ no wage kũmahingia, no wage kũmakinyanĩra, tondũ wĩna ũtingiaru wa maũndũ maya na marĩa mangĩ. Na kwĩ maũndũ mamwe na mamwe makoragwo marĩ beyond ũhoro wa mũndũ. Ta rĩu for instance, maguta nĩ mahaicire, twakora maguta nĩ mongererekire ciringi 20. Ndũngiuga atĩ hihi president ndagĩtarĩ William Ruto ena ũndũ, ena ũhoti wa gwĩka ũndũ igũrũ rĩa ũhoro ũrĩkũ, tondũ okorwo nĩ mbara ĩrĩa ĩrarũo kũrĩa rĩ, ndĩrĩ ĩrathira. Okorwo nĩ mbura rĩ, ndĩrĩ ĩroira ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo rĩ, maũndũ marĩa marĩ beyond mũndũ, marĩa marehagwo nĩ tondũ wa ũcenjia wa rĩera, riũa nĩ rĩarire mũno, mũndũ ũcio ndangĩhota kũmacenjia overnight. Ti raithi. Ĩĩ, ti ũndũ wĩ raithi mũno. Reke tũgwete hau ndaigua wauga ha maguta, tondũ wa nĩ ũhoro njũkĩrire wamba kũhahũra o rĩmwe. Ndaigua maguta nĩ ningĩ marongererekire, na tũramenyaga atĩ maguta nĩ megũkorwo makĩgwa, na kĩndũ gĩgwĩtwo hihi mũtũrĩre ũgĩkorwo ũkĩgwa, tondũ maguta rĩrĩa makĩgwa rĩ, bus fare nĩ ĩkũgwa, kĩndũ gĩgwĩtwo mũtu nĩ ũkũgwa. Ta tũranie atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ areherie indo ciĩtagwo subsidy, araugire nĩ ekwamba gũcieheria tondũ atigakorwo thirĩ kũigĩrĩra igũrũ wa ũrĩa ũngĩ, kana hihi ũkuoya mbeca haha, ũkarĩha gathirĩ gaka, no ningĩ watiga irima haha. William Ruto nĩ ekũhota kũ balance mathabu maya ma bũrũri wa Kenya na hakinyie atĩ handũ maguta nĩ mekũgwa na mũtũrĩre ũkorwo ũkĩgwa? Tondũ kĩu nĩkĩo kĩũria tũrorania mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ hihi kũringana na woni wakwa ingiuga atĩrĩrĩ, William Ruto agĩrĩirwo nĩ kwamba gũkinya thĩ. Ũguo arahanire ta ingĩra rĩ, ũndũ ũcio no ũmũgarũrũke. Rĩera no rĩmũgarũrũke, na rĩngĩmũgarũrũka nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ, na nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa kũnyitithania. Twandĩkithĩtio kura tũrĩ andũ mirioni 22. Na nĩ kũrĩ andũ ta milioni ta 4, between 3.5 na 4 million, mataregistered as voters na nĩ makinyĩtie mĩaka ya gwĩka atĩa. Na acio nĩ andũ aitũ ethĩ. Kwaga kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura rĩ, na nĩ andũ ta milioni 3 kana million, between 3 million and 4 million. Ũcio nĩ ũndũ ũrabatara o William Ruto na institutions iria ciĩ thirikari-inĩ, especially ta IEBC, meyũrie kĩũria, nĩkĩ gĩatũma andũ mage gwĩka atĩa? Tondũ onawe ũngĩthiĩ gwaku ũrie ciana ciaku, "Mũrĩega?" wone kamwe nĩko kageithĩka. No wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria karĩ kĩ. Kana ũgĩkorwo wĩ mwarimũ kĩrathi, ũrie kĩũria kĩrĩa kĩrarĩ maũndũ marĩa mũrathomire ira, wone kuota nĩyo yoya moko na igũrũ. Andũ acio angĩ othe matinoya moko. No wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩ nĩ itanathomithia ĩ kana nĩkĩ. Macio nĩ maũndũ mamwe marĩa ithuĩ a Kenya tũtagĩaga namo. Number two, twathiĩ gũthurana rĩ, andũ milioni 8 matinaikia kura, milioni 8, na acio mararũgamĩrĩra households nyingĩ mũno. Alafu rĩ, arĩa maraikirie kura gatagatĩ ka milioni icio 14 rĩ, William Ruto aragĩa na 7.1 na Raila aragĩa na 7. 6.9. Ĩyo nĩ ta difference, ĩyo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, arathurirwo na kura milioni 7 out of the 25 eligible or 26 eligible voters, ena kura milioni 7. Ũcio nĩ woni wakwa. Niĩ nĩ gũcambua ndĩracambua rĩu ta a very independent mind, mũndũ ũtarĩ na biasness ya kĩndũ. Rĩu wĩyũrie atĩrĩrĩ, gatagatĩ ũngĩrora fraction ĩyo rĩ, nĩ ta kuga andũ arĩa mathuranaga rĩ na arĩa matathuranaga rĩ, andũ arĩa mathuranaga na arĩa matathuranaga nĩ tũkoragwo tũrĩ half half. Twĩ milioni around 50, andũ milioni 25 26 nĩo magĩrĩirwo nĩ gũthurana. We wathurwo na milioni 7. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa marĩngĩkugĩrĩria na makwĩre nĩ makũhũrĩra rũhĩ rĩ thĩinĩ wa Kenya rĩ, nĩ kuota ya andũ milioni 50. Andũ aya angĩ rĩ, three quarter rĩ, no ma cause revolution. Na ndirauga atĩ tũgĩe na revolution, no magĩe na maciria tofauti na nawe. Koguo hau niho gĩtũmaga tuge atĩrĩrĩ, ũngĩingĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya toguo wĩ mũnene rĩ, ingĩamba kuga reke rũkũngũ rwambe rũceto, reke dust yambe ĩke atĩa? Ĩceto. Na njũrie atĩrĩ, we nĩkĩ gĩatũmĩte wĩke ũũ? Na we nĩkĩ? Ona mũndũ akorwo ti mũrata waku, ũmũrie, ũmũhoe kĩrĩ, ona akorwo nĩ athamaki ũcio rĩu. Ta rĩu tondũ nĩ tũronire almost nĩ tũrarĩ na head of state 19, onao no ũmorie kwanyu gũthiaga atĩa rĩu, nĩgetha rĩu kuma hau rĩ, wangatha wisdom ĩyo rĩ, rĩu ũhote kũmenya ũrĩa ũgwĩka atĩa ũkũingĩra. No ũngĩthiĩ ta rĩu ũkore handũ, ona barabara ũngĩthiĩ ũkore wĩna jam, ta rĩu rĩmwe nĩ mũndũ nĩ athiaga akora barabara ĩna jam, ona angĩkorwo nĩ ambulance ndĩngĩtindĩka ngari iria ingĩ, nĩ kũhoya ĩhoyaga kĩ, ĩkũhoya ĩhoyaga njĩra. Tondũ rĩu kũringana na harĩa rĩu bũrũri witũ ũkinyĩte, andũ ũmenye rĩu metereire mũno kũrĩa, metereire mũno mũtu ũgwe, metereire, maretereire maguta magwe, na mũtu ndũngĩgwa ĩkorwo maguta marĩ igũrũ. It is not easy. Onakorwo fertilizer nĩ yagwa rĩ, irio icio cirahandwo na fertilizer ĩyo rĩ, ikoneka thutha wa mĩeri 3, mĩeri 4, mĩeri 5, itingĩoneka ũmũthĩ. Koguo gatagatĩ ka rĩu na mĩeri ĩyo 5 rĩ, kana mĩeri 3 rĩ, nĩ gũgũkorwo na ciũria nyingĩ mũno andũ magũkorwo magĩka atĩa. Koguo niĩ ingĩyũria, ingĩthaitha mũtongoria witũ, tondũ rĩu nĩwe baba wa Kenya. Rĩu William Ruto rĩu ti deputy president, William Ruto nĩwe baba wa Kenya na nĩwe wĩna wathani wothe, na nĩ matiganĩte handũ hanene mũno na ũrĩa arahanaga tene. Nĩ araingĩrire Land Rover atarĩ aingĩra, nĩ arahutirie rũhiũ atarĩ ahutia, na araheo gatiba. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũnengeretwo gatiba tiga we, na nĩyo atararĩ nayo. Onakorwo nĩ arĩ na gatiba rĩ, ũndũ ũcio ndwarĩ official. Nĩ ũrĩa mũndũ akoragwo na katiba, ona tani no nyone na no ngorwo nayo, no ngĩthiĩ government printers no ngũre katiba, no ĩno ya kũnengerwo. Ũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ mũtongoria ũrĩa ũraima rĩu, we nĩwe wĩna bũrũri ũrĩkũ rĩu? Niĩ ingiuga ambĩrĩrie gũcaria andũ aya matamũthurire, aya mathurire mũtongoria ũcio ũngĩ, ambĩrĩrie gũcaria andũ aya matathuranire, na acarie andũ aya makinyĩtie mĩaka ya gũthurana matathuranire, nĩgetha bũrũri wothe wa Kenya rĩ ũkorwo ũkiuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe baba witũ. With that, ona kũngĩkorwo kwĩna crisis, ona kũngĩkorwo kwĩna ng'aragu, no tũhotane. Nĩguo twĩna baba mwerũ na nĩ ambĩrĩirie wĩra. Mũthenya ũrĩa nĩ aracagũrire majaji maregetwo nĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩ itũmi ataheanire kũrĩ bũrũri. Nĩ ndũmĩrĩri akĩhetwo nĩ NIS, ndagĩtuĩrie gĩtũmi nĩkĩ, no mũndũ gwĩtwo William Ruto nĩ arakorirwo akĩneana wa wĩyathi ũyũ marakorwo makĩhĩtithio kũrĩa mwena wa State House. Hihi thirikari ĩno ya mũndũ gwĩtwo William Ruto, ngĩrora niĩ kĩndarubini yakwa rĩ, ndona ta judiciary ĩgũkorwo ĩna hinya ũrĩa yarĩ naguo mbere? Ũngĩririkana, mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, ona tũkĩmũtũgagĩria, nĩ arakĩrĩ ona miss achievements ciake, na ĩmwe yao nĩ kwaga gũthikĩrĩria matua ma igoti. Na waiguire ona thutha wa igoti gũkindĩra, mũndũ gwĩtwo William Ruto auga nĩguo, tondũ nĩguo institution yauga nĩ wega, nĩ ngũtĩĩa, no niĩ mũtongoria wakwa nĩ mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga. Ngenda kũmenya hihi we ũgĩbara ta mũthathaũri wa ciĩgiĩ ũteti rĩ, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, institution ta ya judiciary ĩgũkorwo ĩhana atĩa, institution ta ya kĩndũ gĩtwo IEBC ĩkũhana atĩa, na institution ciothe rĩ, iria cikoragwo ciĩ independent, tondũ to icio, nĩ kũrĩ na nyingĩ, hihi cigũkorwo cihana atĩa rungu rwa wathani ũyũ mwerũ wa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto? Ũndũ ũmwe tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ, Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe mũndũ ũrĩa ũrarĩ wa mbere wa gwathana na katiba njerũ, koguo ndũngĩmũ Tũtikũmũhũra mũno. Ndũngĩmũcompare either na mũgathe the late Mwai wa Kibaki kana Moi kana ona ithe mzee Jomo Kenyatta, tondũ nĩwe mũndũ wa mbere kũhutia katiba ĩrĩkũ. Rĩu kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, nĩ kũhe ũyũ ũngĩ nake kahinda nake, nĩgetha nake turone ũrĩa gwathana na kĩ. Na ko no tũririkane wega rĩ, gatiba ĩno rĩ, ti andũ aingĩ mũno mamĩũĩ, ona arĩa mamĩandĩkire ti aingĩ mũno mamĩũĩ, ona arĩa mamĩhĩtũkagia tũtiamĩũĩ. Na niĩ nĩ njugaga ũguo iterĩ na nganja na ũhoro ũcio, tondũ wa rĩrĩ, andũ arĩa marĩ front line ya kwandĩka katiba ĩno rĩ, na arĩa matũonagia katiba ĩno nĩ njega mũno rĩ, aingĩ ao mateng'erire itĩ cia Senate, nginya former Attorney General wetagwo Amos Wako, nginya mũndũ tũhete gĩtĩo mũno, mũchangamuzi, a senior counsel, the new governor wa Siaya, wa Siaya. Oh, James wetagwo Orengo. James Orengo. Nĩkĩ gĩatũmire nginya andũ ta Omar Hassan, na nĩwe warĩ wa mbere, ũmwe wa mbere mathiĩ Senate, maracoka kuona atĩrĩrĩ, anga gavana nĩkuo kwarĩ kwega? Kwega, ĩĩ. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, matiamĩtaũkĩtwo, na mũndũ ndakae gũkũhenia atĩ nĩ andũ acio nĩ mataũkĩtwo. Ona ithuĩ tũtiamĩtaũkĩtwo. Twamĩhĩtũkirie tu na kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo ta euphoria kana nĩ wave. Na Kenya nĩ tũrĩ problem ĩyo mũno ya gũthurana na kĩwĩvu. Onakorwo no katiba ĩyo rĩ, nĩ andũ nĩ manogetio nĩ katiba ĩyo ĩngĩ, na makaigua nĩ mekwenda ĩngĩ njerũ, na matiamakaga nĩ kĩ mekuona. Twĩtagwo mwenda njerũ, na nĩ wega ona arĩa marathurirwo ũtongoria-inĩ ũmũthĩ ũyũ mamenye ũguo. Ithuĩ twĩtagwo mwenda njerũ, tũtiendete ona tondũ ũiguaga andũ makiuga nĩ marenda nguo cia mũtumba, twĩkĩraga nĩ tondũ wa kwaga wĩki. Twendete twĩtagwo mwenda njerũ, na ona andũ twendete erũ, especially Central. Hau anga nĩ ma. Yeah? He mũthuri njũĩ Twendete njerũ. Tũtiendete rĩrĩ, tũtiendete atĩ we ũtũre hau wĩ ika. Koguo rĩ, nĩ wega still ona mamenye atĩrĩrĩ, ona rĩngĩ na rĩngĩ ndanathurwo nĩ kwendwo. Aca, arĩa hihi mamwendete rĩ, gatagatĩ gacio tũrauga ngiri 7 million rĩ, no kwa arĩa maramwendete nĩ 3 million, 4 million nĩ mwenda njerũ. Ona matiramenyaga nĩkĩ marenda, no maraugaga we maliza uende, mwingine akuje na yeye amalize aende. Na nĩ ũkuona oro rĩu nĩ makwambĩrĩria kuga ũguo, maliza uwe, maliza uende. But ndũngĩaga gũtwarithia bũrũri nĩ tondũ wake wa maũndũ macio. Njoke njuge atĩrĩrĩ, magoti namo rĩu nĩ matũteithĩtie mũno gũtaũkwo nĩ mawatho macio. Koguo nao magoti nĩ mareka kĩ? Nĩ mareka maũndũ mega. Na thĩinĩ wa katiba ĩyo rĩ, niĩ nĩ nyonaga hihi rĩngĩ na rĩngĩ nĩ twaigĩrĩire igoti hinya mũingĩ mũno. Atĩ hihi ona president rĩ, nĩ arakinya ũguo akarigwo atĩrĩrĩ, nĩ ndore nakũ. Ta rĩu for instance, na ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũkĩrĩ ũkĩrĩ on record. Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ erirwo mbunge ndĩagĩrĩire na yehere. Neke atĩa? Na yehere. Angĩekire atĩa? Nĩ kũmĩbunja angĩamĩbunjire. Amĩbunja rĩ, nũ ũgũcoka ahĩtũkie mawatho marĩa megũthondeka arĩa megũthurithania. Ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ tũrekora twĩ handũ ta gakwagi maya. Ĩtũgekora atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ ũraririkana uthi twatumaga naguo. Rĩmwe nĩ warigicanaga, ũkona rũrigi rũrũ rĩu no ndĩrũtuire. Na rĩmwe wonaga nĩ watua, na nĩ ndonaga ta rĩu atumia arĩa matumaga na koroci na kĩ, matukũ macio nĩ rũrigi rũu nĩ rwarigicanaga, ũkona nĩ atinia gĩcunjĩ kĩnene mũno, na nĩ arigwo nĩ atĩa gũgĩka agĩikia riko. Na ũguo nĩguo rĩmwe na rĩmwe katiba ĩkoragwo ĩhiana. Nĩwe ĩgũikia handũ, ĩgũikia handũ ũrigwo nĩ kuga atĩa. Na katiba ĩhana ta rĩrĩ, ta ibuku rĩrĩ wonaga tũthomaga rĩtagwo rĩa Bible. Ibuku rĩrĩ gũtirĩ kanitha ona ũmwe ũtakoragwo wĩna kĩrĩa gĩatũmire wambĩrĩrie, na ũtakoragwo na handũ wĩhocetie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Especially maũndũ marĩa mandĩkirwo nĩ Paul, nĩmo makoragwo matũhucĩkĩte mũno. Koguo nĩ wega rĩmwe, nĩkĩo kĩratũma njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega kwaga gũtũboka oro rĩmwe, tondũ wahota gũtũboka ũkore kwĩna ndoro thĩ. Ũkore o ũguo watoboka tobo. Niĩ ndingĩraugire atĩ machaji acio matikehĩtithio, no niĩ ingĩraugire atĩrĩrĩ, nĩ ambe arare State House mũthenya ũmwe, ũmenye kĩoro kĩha, ũmenye babu ĩha, maũndũ ta marĩkũ. To ta rĩu rĩ, nginya ndia ĩrikagwo na mũtĩ, ndũngĩthiĩ ũtobokete oro rĩmwe ndia. Na niĩ hau no njuge ũguo njuge, korwo maũndũ macio no ko hihi nĩonaga nĩguo magĩrĩirwo, and I believe rĩu onake nĩ ahetwo intelligence report ĩrĩa onake Uhuru ahetwo, we Uhuru akĩmake judgment atĩ niĩ kũringana na intelligence report ĩyo ndaheo, ndikũhĩtũkithia andũ arĩkũ. We nake nĩ araheirwo the same intelligent report, aramake judgment yake kana aratua matua make ma cira kũringana na we mwene. Koguo tũtingiuga ũyũ nĩ ahĩtĩtie na tũtingiuga ũyũ nĩ arekire wega kana nĩ ahĩtĩtie, tondũ nĩ kũringana na itua rĩake na ũtaro ũrĩa aratarirwo rĩngĩ nĩ mũnene wa watho, akerwo haha nĩ wega, haha ti wega. Na mũndũ still nĩ akoragwo ahetwo nĩ akoragwo ahetwo gũkorwo ena akĩhĩtia. Nĩkĩo gĩtũmaga ũigue atĩrĩrĩ, ona 80% no ĩ. Ndaigua harĩ ona ngucanio ya mũndũ gwĩtwo Uhuru na mũndũ gwĩtwo Ruto. Twacokereria rĩ, tondũ twambe tũikĩrie ũnyitĩrĩre ũguo rĩ, tũmenye nake Gachagua na William Ruto rĩ, marorete ha. Na nĩtwaiguĩte nĩ gũkorwo kũrĩ na executive order ya kũhe mũndũ gwĩtwo Gachagua wĩyathi wake ta deputy president. Tũmenye ke gagĩcainwo rĩ. Tũikĩrio hanini, twacokereria twĩna Julius Murage wa kuma kwa Family Matters aratũteithĩrĩria ũkĩmenya wathani ũyũ mwerũ wa mũndũ gwĩtwo William Ruto rĩ, ũgũkorwo ũhana atĩa. Ndũgathiĩ haraya. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Mwĩroreri wa Wega TV wĩ wa bata na wa mwanya kũrĩ ithuĩ. Ũngĩkorwo wĩna woni ũngĩenda ũtũkinyĩre kana mateta megimaine na tabarĩra citũ, no ũtũmenyithie nĩguo tũmarũmbũiye na njĩra ĩgwete kũhĩtũkĩra rũrenda rwitũ nĩruo info.wegamedia@gmail.com kana ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0719 767 767 o rĩngĩ 0719 767 767. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Dear parent, I know you are looking for a school where your child can learn, guaranteed of a job, a school that offers flexible fees payment plans, school of serious practical training. Welcome to Kasarani Catering College. Come and join the overcomers, super hoteliers, and hospitality gurus. Come and train food management, food production, hotel management, pastry, housekeeping, front office, bakery, and computer. Intake is on. Call us today for information and admission. 0721 429 839. You can also send us an email through info@kasaranicateringcollege.co.ke. Kasarani Catering College, the kitchen masters. Rĩrĩa ũgwĩcũrania ũhoro wa ũrĩa ũngĩgwatĩra mũciĩ mũthaka, kũndũ kũhoreru na kwĩna thayũ ũrĩa wagĩrĩire bamĩrĩ yaku, wĩcirie Mawega Company Limited, arĩa nĩ endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Amu aya nĩ megũgũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na handũ ũngĩta haku. Mawega Company Limited marĩ na mburoti Kangundo Road mwena wa Kamulu, iria marakwenderia na thogora wa kuma 500,000 nginyagia 2 mirioni, na marĩ ona cia mũigana wa 50 by 100 iria irĩ thĩinĩ wa Control Development hakuhĩ na Athi Primary, na ũregwate na ciringi 1.2 mirioni warĩha cash kana 1.3 mirioni warĩha na installment. Na kuo Sagana marĩ na mburoti ihutĩtie Nyeri Nairobi Highway iria marakwenderia na 750,000. Nyahururu kwa Jua Kali marakwenderia 550,000. Mala marĩ ona mburoti cia mũigana wa 40 by 80 iria irĩ kilomita 3 kuma Kangundo Road, nacio marakwenderia 650,000. Mburoti ici ciothe no book na 100,000, balance ũrĩhe na mwaka ũmwe. Macerere ũmũthĩ Kasarani Max Plaza, third floor, kũrigania na bengi ya Family Bank, kana ũhũre thimũ namba 0791 289 958 kana 0791 290 830. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ twarĩkia gũcokereria nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩũmango-inĩ, ikereka ritũ rĩa kerĩ, ithaa-inĩ ritũ rĩa kerĩ tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ũtongoria mwerũ wa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Twĩna Julius Murage kuma gwa Family Matters. Tuma harĩrĩ ndũgũ ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩ, ĩrona ona ta ĩrarũgire nginya thutha wa wathani gũkorwo ũkĩneanwo, ndĩnathirĩra harĩa ha kũnengerana rũhiũ. Na nĩ tũrakĩonire mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩ, we nĩ tũrona ta arenda nginya kũhe mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta wĩra wa gũkĩroraga international relation na maũndũ ta macio, na wagĩthikĩrĩria Gachagua nake angĩ ena mwerekera tofauti. Hihi ndũgũ ya mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua rĩ, ĩgũkorwo ĩhana atĩa, kana tũngĩgeria kũhũra mbica nĩ ndũgũ ĩgũkorwo ĩhana atĩa? Ũririkane ndũgũ ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na William Ruto yambĩrĩirie gĩthemba o ta gĩkĩ na wendo mũingĩ mũno makĩria, ta ihanaine na thuti ihanaine, smile onao nĩ ta mendaga kũhanania. Mũndũ ũgwĩtwo Gachagua rĩ na Ruto rĩ, merekeire ha? No mekore irima-inĩ o ta rĩrĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto mekorete? Kĩndũ kĩmwe tũkoragwo nakĩo na no nyende gũkĩgweta haha na nĩ kĩndũ kĩa bata, na we nĩ woni wakwa, maũndũ marĩa ndĩraria nĩ niĩ ndĩna wĩigĩrĩrĩki wamo. Ndũgũ ĩyo yarĩ ho ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na William Ruto rĩ, ndĩarĩ njega. Ndũgũ ĩyo nene rĩ, nginya ya kũhanania nguo rĩ, ti njega, tondũ andũ aya rĩ nĩ magire kũmenya atĩ nĩ gwĩkĩra mĩhaka, tondũ ta rĩu rĩ, na nĩ ndarorire nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩhĩtithio 2013 rĩ, na nĩ ndĩreroreire nginya rita rĩrĩ mũno, na nĩ ndĩreraga andũ nginya arata akwa arĩa tũragĩaga na ngarari kidogo, ndamera nĩ ngwenda mũrore kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. He kĩndũ gĩtagwo presidency, na kĩu nĩkĩo Gachagua e deputy wakĩo, harĩa wonire jaji CJ na andũ acio ake a igoti makĩmehĩtithia up to there. Gachagua agĩcoka akĩrwo athiĩ aikare thĩ. Ũhoro ũcio ũgĩka atĩa? Ũgĩthira hau. Ũgĩthira. Jeshi nawe ĩgĩũka, nawe nake magĩta ũrĩa mũjeshi ũrĩa mũnene we waumaga, na nĩwe Uhuru Muigai wa Kenyatta, agĩũka akĩneana katiba na akĩneana kĩndũ gĩgwĩtwo rũhiũ. Rũhiũ. Na macio nĩmo maũndũ marĩa matuaga mũndũ head of state na makamũtua commander in chief, na macio matirĩ deputy. Na Gachagua ti deputy wa head of state. Gachagua nĩ deputy wa president. Ona Uhuru ndarakoragwo e deputy wa head of state, na ndarakoragwo e deputy wa kĩ wa commander in chief. Hau nĩ handũ ha bata mũno, na okorwo kũrĩ kĩndũ kĩmwe kĩngĩteithia mũthuri ũcio mũrata witũ wa Mathĩra ũgwĩtwo Gachagua, nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, hamwe na arata acio a William Ruto acio maratindaga nake makĩhũrana ngundi, makĩhũrana ithuri, magĩtana hasara, magĩtana maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩ mabatire kũmenya kuma mũthenya wa iyo nĩ maratigire gũtuĩka equal na President William Ruto. Ti brother ya Gachagua. Nĩ ararũgire kĩrathi. Arauma kuma harĩ brother, aratuĩka ithe. Na Gachagua angĩaga kuona mbica ĩyo, twahota kũingĩra mistake ĩyo tũrarĩ nayo hau ha, tondũ hau nĩho hagĩire na ka disconnect kidogo. Na niĩ no nyende gũthaitha Gachagua mũno na arata acio aitũ acio marateng'eranagia, maracaragia kura, mamenye atĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩu matiganaine rĩngĩ. Onakorwo nĩ maramenyerete kũhungura, makahungura, makahungura, rĩu matigũcoka kũhungura. Onakorwo nĩ marĩ na rũtha rwa gũthiĩ nginya bedroom, gũtirĩ rĩu bedroom. Rĩu ĩyo nĩ thingira wa iregi. Rĩu ũcio nĩ mũciĩ wa mũtongoria wa bũrũri, na ũndũ ũcio no ũmateithie mũno korwo mũndũ no ataũkwo ũguo. Ndamenya atĩrĩrĩ, nĩ harĩ wĩra na nĩ harĩ ũrata. Na nĩ harĩ ũrata. Nĩ hega mũno makĩria. Tũke haha ũrata, tũtiumĩte ho. Mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩ, nĩ gwatuĩkaga nĩ ũndũ nĩ makĩgayanĩte thirikari, na gũgatuĩka nĩ wakĩonire nginya mũndũ ũgwĩtwo CS wa finance ũrĩa gwagĩcokire gũgĩthiĩ. Nĩ karũgano tũtigũcoka na kũu. Tũkĩhe thirikari ĩno njerũ, wathani ũyũ mwerũ rĩ, kwĩna cabinet, na nĩyo ndĩrenda tũke tũrore. No tũtanaingĩra thĩinĩ wa cabinet ĩno rĩ, ona he mũndũ twaragia nake, mũrata wakwa, anjĩra atĩrĩrĩ, ona gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy thikũ ici rĩ, gĩtirĩ na wĩra mũnene, ona kaba tũkaheagwo ministries. Nĩ tũronire gĩturwa kĩa mbunge ya bũrũri kĩraheirwo, kĩraheanirwo kũrĩa Western. Mũnini wakĩo nĩ Gladys Boshelei. Wathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya Senate, tũrakĩona ũrĩa maũndũ maragĩthire, ĩraneirwo Kingi na mũnyinyi wake kuma kũrĩa Meru. Rĩu Mount Kenya rĩ, nĩ ngũkĩona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marenda kũingĩra kũrĩa thĩinĩ wa mbunge mwena wa majority kũgerera kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa wa kũrĩa Kikuyu. No thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo cabinet, igai iria Mount Kenya rĩbatiĩ rĩkorwo rĩhana atĩa, na hihi ũthiũ wa Mount Kenya ũkorwo ũhana atĩa, ĩyo tũtigakorwo twĩna mũndũ ũmwe tu harĩa igũrũ ĩ, gũkũ ũngĩ rĩ, gwakĩoneka ta tuorĩire. Hihi thirikari ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩ, nĩ tũgũkenera kana nĩ tũgũkũngũĩra gũkorwo twĩna ũmwe witũ thĩinĩ wa presidency? Mount Kenya niĩ ingĩciria rĩ, nĩo andũ arĩa maraheire William Ruto kura iria nyingĩ mũno, Mount Kenya. Na korwo hihi no ende gũtũcokeria ngatho, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũgĩtũhe o ta kanuthu, tondũ ngwĩciria kura 40 45% ciarĩ cia Mount Kenya thĩinĩ wa kura icio mirioni icio 7. 45% ciaumĩte Mount Kenya. Na koguo niĩ no ndĩgĩcirie atĩ o toguo nake ahetwo rĩ, especially thĩinĩ wa thirikari ya mbere, na ona thirikari ĩno ĩngĩ ya kuma 2017 rĩ, onao no mahetwo ministries njega. No ndĩgĩcirie onake nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkĩheana, nĩ gũgĩ reciprocate o ta ũguo, na tondũ rĩu itĩ icio nĩ wakĩona ũguo wakĩgweta ũhoro wa mbunge na ũhoro wa kĩ, no twage, no tũkorwo tũgũithĩtio mũno tũngĩaga gũkĩheo our 45%. Number two, thĩinĩ wa GDP, Mount Kenya no ĩcokaga ningĩ ĩkaruta over 60%. Koguo rĩ, Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na kĩgĩna, at least kũigua atĩrĩrĩ, nĩ tũracokerio. Ĩrĩa tugaga giving back to the community. No tũkene mũno korwo thirikari ĩno rĩ, no yage kũhinyĩrĩria Mount Kenya ona ta thirikari ĩyo ĩngĩ. Actually, thirikari ĩyo ya mũhu ya Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, ndĩnatũhota gũtũcokeria ngatho wega, especially mwena wa ũcio wa ndĩragweta wa GDP, tondũ ta rĩu nĩ ũgũkora na nĩ tũkoretwo tũkĩheana examples icio, ũhoro wa gũkũ ta rĩu haha Rũirũ, ũgakora andũ arĩa marĩ kuo nĩ andũ aingĩ mũno na mena mũmbunge oro ũmwe. He wondi ĩ haha haha Thĩka ĩtagwo ya Kameno, ĩna aikia a kura 55,000, wondi ĩmwe. Wondi ĩyo ĩmwe rĩ, ĩna aikia a kura andũ 55,000 rĩ, nĩ ta ĩiganĩte kũingĩria gavana kũndũ kũngĩ. Rĩu koguo ũgakora atĩrĩ, na mbeca ciatua kũgaywo rĩ, itiragaywo kũringana na ũrĩa ũhoro wa ũingĩ wake wa andũ. Kũrĩ kũndũ andũ mathomaga, magathomithio nginya university na makarĩhĩrwo nginya hostel na mbeca cia thirikari, no gũkũ gwitũ mũndũ ũrĩa ũheagwo basarĩ nene mũno aheagwo 4,000, 5,000. Rĩu koguo ũkona atĩrĩrĩ, ũcio ũigananu ũcio rĩ, especially wa mbeca, ndũkoretwo wĩho. Nĩguo. Ndaiguire mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta auga atĩrĩrĩ, atĩ atongoria aitũ no twereire na atongoria aitũ, tondũ merirwo BBI nĩ njũru na makiuga nĩ njũru, no tũtigũcoka kũu kwa BBI tondũ nĩ yakĩambire kũrũgamio. Ndikĩũĩ kana nĩ gũgĩcoka mbunge. No tũrĩgeria gũkĩaria, onakorwo ndĩgũgĩtwo BBI ĩrĩtwo ũrĩa ĩrĩtwo rĩ, ũhoro ũyũ wa one man one shilling one vote rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno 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 mũno. Na harĩ ũndũ ndĩraiguire mũndũ gwĩtwo William Ruto auga mwega mũno, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ marĩa araririe mega, harĩ ũndũ ũmwe ingiuga mwega mũno ndĩraiguire auga, atĩ nĩ agwĩtĩkĩra kũrekereria maũndũ marĩa matarĩ marahoteke, matahotekekire gũtuĩka devolved thĩinĩ wa thirikari ĩyo ĩngĩ. Nĩ akũma devolve, na ama devolve rĩ, acoke arekererie mbeca kume the national government ithiĩ kũrĩ county government. Ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega mũno angĩka ũguo. No still, ona angĩka ũguo rĩ, na gũkorwo tũtirĩ na representation njega rĩ ya mbeca na ya ambunge rĩ, tũtirĩ handũ hega. Koguo still andũ aitũ a Central na Mount Kenya nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa ona ithuĩ na ũhoro wa gũcoka thutha wa hema, twaranĩrie na tũmenye ũrĩa tũgũikara. Yes. Nĩ hega mũno makĩria. He kĩndũ gĩtagwo rũhonge rwa borithi. Rũhonge rwa borithi nĩ rũkoretwo rũhinyĩrĩirio na njĩra nene mũno makĩria, na UDA magĩka kana Kenya Kwanza magĩka kambĩini ciao, nĩ magakoretwo makĩhutia andũ megwĩtwo borithi na njĩra nene mũno makĩria. Na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, gatagatĩ ga gũkorwo nĩ arateithirie amajaji aya gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ kana gũkorwo makĩnyua muma rĩ, nĩ aracokire arongerera kaũndũ kangĩ kegemaine na kĩgĩna kĩa borithi gĩtirĩgaywo kuma kũrĩ treasury, kĩrĩneagwo kana kĩarutwo kũrĩa treasury kĩrĩneagwo AG, IG, Inspector General mũnene akadiri na borithi we, na nĩ mekuongererwo kĩgĩna. Ũndũ ũyũ nĩtũkuona ũgĩcenjia wĩrũgamĩrĩri wa andũ megwĩtwo borithi, tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ ũrakĩigua nginya hĩndĩ ya kambĩini he kũngĩ marahũthĩka ũru, he kũrĩa marahũthĩka ũru, na ũgakora nginya mĩtũrĩre ya borithi ndĩkoretwo ĩ mĩtũrĩre mĩega. Nĩ ũgwĩciria ũndũ ũyũ nĩ ũgũcenjia rũhonge rwa borithi, na tũkorwo nginya tũgĩcoka harĩa andũ makiugaga ũrata na borithi, tondũ nĩ tũkĩiguaga nginya rĩmwe maũndũ marĩa mekaga ti kwenda kwao, nĩ ũndũ wa hardship iria makoragwo makĩgerera? Andũ rĩmwe nĩ mehithaga thĩinĩ wa hardship na maũndũ marĩa mangĩ, no nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũru nĩ tondũ wĩ thĩinĩ wa hardship. He handũ tũraragia ira, ndĩrera andũ atĩrĩrĩ, Jusufu rĩ, one njera rĩ, no ataũraga iroto na nĩ mũndũ muohe na ndagaga gwĩka wega nĩ tondũ nĩ muohe. Koguo tũtikende kuga atĩ mũndũ tondũ ena mathĩna kana nĩ atindĩkwo atĩ nĩkĩo areka maũndũ moru. Ũndũ ũcio wĩna wega waguo na wĩna ũru waguo. Wega waguo nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya mangĩkorwo marĩ andũ machua, marĩ andũ yani andũ yani andũ mangĩtĩkĩra kũhũthĩra kĩgĩna kĩu na ũgima na wĩyathi ũcio, nĩ ũhoro mwega mũno. No gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩũru nakĩo ta mũndũ ũtarĩ mũkinyu ha kwĩyatha ahetwo wĩyathi ũcio, naguo nĩ thĩna ũngĩ. Na ngwatanĩro ya ta rĩu, reke tuge tũcoke thutha hanini, tuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo president wa Kenya rĩ, nĩwe commander in chief, nĩwe commander ũrĩa mũnene, ona akoragwo arĩ igũrũ wa Ta rĩu Ruto e igũrũ wa Kibushi, nĩwona? Koguo rĩ, ningĩ ti wega gũkiuga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu ningĩ nĩ wagĩthiĩ nĩ wakiuga atĩ we wĩ igũrũ rĩa nĩwe commander, na ũcoke ũkorwo atĩrĩrĩ, nake IG ũrĩa wĩho rĩ, no ũmwĩre ũka, age gũka tondũ nĩ aramenya ena indo ciake mũhuko. Koguo no nĩ gwĩciria nĩ gũcenjia wĩrutĩri wao kana kũruta wĩra kwao. No marute wĩra wega tondũ rĩmwe na rĩmwe rĩ, nĩ mahinyagĩrĩrio nĩ resources. Ĩ magakorwo atĩrĩrĩ, no mende gwaka borithi handũ hana, no mende gũtwara security handũ hana, makaremwo tondũ matirĩ na resources. Na rĩu nĩ ta mũndũ waheo rũtha ebange. No ta mũciĩ ũrĩ kuona mũndũ mwanake waku nĩ ambĩrĩria kũgimara rĩ, kana mũirĩtu waku nĩ ambĩrĩria kũgimara rĩ, no wega kũmũhe wĩyathi. Koguo ũndũ ũcio ti mũũru, no we waheo wĩyathi rĩ, we nĩwe wagĩrĩirwo nawe nĩ gũcokia ngwatanĩro na njĩra ya kĩndũ gĩtagwo kwĩnyihia. Kĩndũ kĩu nĩ kĩa bata mũno. We ũheo wĩyathi, no nawe waheo wĩyathi rĩ, ndũkae kuona ta hihi president ningĩ atuĩka mũrikaguo na ta atuĩka your brother. We nawe ũrehe ũhoro waku wa kwĩnyihia. Ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega mũno. Ona judiciary nĩ ĩhetwo wĩyathi, no niĩ woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ, no still ona ĩhetwo wĩyathi ũcio rĩ, no yagĩrĩirwo nĩ kwĩnyihĩria mũthamaki wa bũrũri. Ona ndaiguire president auga atĩrĩrĩ, onake ena limitation ta president, na ũũ nĩ bũrũri ũgũkorwo wĩna limitation, ũkamenya niĩ batiĩ gũkũrangĩra haha, niĩ batiĩ gũkinya haha, maũndũ macio mothe, na rĩu onake ta president nĩ egũkorwo agĩcora mbica ĩyo. Ena limitation nĩ tondũ nĩguo katiba ĩrauga. E maũndũ marĩa na maya na maya na maya, no acoke no agacoka ningĩ tũkamenya atĩrĩrĩ, na ũndũ ũcio nĩ wa bata, we nĩwe wĩ harĩa ningĩ igũrũ. Gatũrũ ka ũhoro rĩ, nĩwe, onakorwo ena limitation, nĩwe gatũrũ koho ka ũhoro. Yeah. Aya, nĩ hega mũno makĩria. Koguo ena limitation icio na e mũnene na augĩte nĩ ekũrora rĩ, ngwĩciria ona bũrũri nĩ ũgũcenjia na njĩra njega. Na andũ aya angĩ nao rĩ, tondũ katiba ĩno itũ nĩ yaheire andũ nĩ yaheire andũ independence, na tondũ nĩ yaheire andũ ũhoro wa wĩyathi rĩ, niĩ ngiuga ithuothe andũ arĩa tũhetwo wĩyathi rĩ, tũgĩe na ũhoro wa ta ũrĩa mũciĩ ũkoragwo ũhiana. Mũtumia ena wĩyathi, ena meciria, ena ngoro yake, na nĩ arĩ na wendi wake, no agacoka agathwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩrĩrĩ, wĩnyihagĩrie mũthuri waku we mwene. Ũrĩa ingĩhoya a Kenya rĩ, nĩ twĩnyihĩrie mũtongoria ũrĩa tũrathurire, mũtongoria ũrĩa ũrehĩtithirio rĩ, na nĩwe ndagĩtarĩ William Ruto rĩ, rĩu tũmwĩnyihĩrie na tũke rungu rwake na twĩtĩkĩre atwathe. Nĩ hega. Tũingĩre rĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo public debt, na nĩ kũrarĩ na ũndũ ũcio wa kũgucania mũno makĩria. Andũ a mwena ũrĩa ũngĩ maraugaga no nginya gũkombwo nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na timu yake araugaga atĩrĩrĩ, no twethe njĩra ingĩ cia kũrĩha mathirĩ maya na twĩhote gwĩtegemea. Hihi mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ njĩra irĩkũ ekũhũthĩra gũtigĩrĩra atĩ public debt ĩno rĩ nĩ yathira, nĩ twatiga gũkorwo twĩ bũrũri wa gũkomba? Tondũ rĩu kũrakĩoneka hihi bũrũri wa Kenya harĩa ũrorete, angĩkorwo mabũrũri maigagio CRB rĩ, tũngĩaga kwĩmenyerera no twĩkore CRB. Ona tũtirĩ haki, tũtirĩ kũu. Icio nĩ ndeto cia andũ. Reality tiguo ĩhiana, tondũ ithuĩ tũtikombete makĩria, tũgakomba ona tũtigĩkinyĩtie nuthu ya GDP. Japan makoragwo marĩ three quarter of their GDP, three quarters. Ithuĩ tũtirĩ twakinya nuthu. Rĩu he ndeto cia andũ, rĩu andũ nĩ maragia mĩhuhu na ndeto iria cikĩaragio cia mehemehe, na ti njũru, no citũkũconaga. Kenya tũtirĩ handũ horu mũno. No nĩ kũririkana rĩrĩ, bwana Mũrage, nĩ kũririkana ta mbunge ya bũrũri nĩ ĩrĩga nginya kũ raise bar ya harĩa tũngĩkomba. Hihi gũtegemea mathirĩ maya onokorwo tũtirĩ hau rĩ, nĩ ũkuona tarĩ ũndũ mwega, na thirikari ĩno ĩbatiĩ gũcenjia atĩa? Wa mbere, nĩ hinya mũno kuga atĩ he hĩndĩ Kenya ĩtagakorwo ĩna thirĩ, tondũ kuma hĩndĩ ya wĩyathi wa twaheirwo wĩyathi rĩ, nĩ tũkoretwo na mathi, na ti Kenya ika. Gũtirĩ bũrũri ona ũmwe, nginya Amerika, matarĩ thirĩ. Koguo kuga atĩ no tũkorwo twĩ debt free rĩ, rĩu kĩu nĩ kĩroto kĩa mũthenya. No tuge atĩrĩrĩ, no tũnyihanyihie mathirĩ marĩkũ, na nĩ important kũnyihanyihia mathirĩ, tondũ tũngĩnyihanyihia mathirĩ rĩ, noguo tũngĩhota gwĩka maũndũ twĩna wĩyathi mũingaingĩ, tondũ ona gwaku ũgĩkorwo wĩna rũni, ndũngĩhota kũrĩa wega biũ. Mũndũ arĩaga wega akĩmenyaga ndarĩ na kĩ? Ndarĩ na Ndarĩ na thirĩ. No rĩu ndigũkiuga atĩ rĩu still ningĩ tũtikarĩe tondũ twĩna thirĩ. Kana hihi twambĩrĩrie, nĩ andũ angĩ magĩaga na mathirĩ nginya tũmathirĩ twa bengi na ũgakora mũndũ nĩ eita na nĩ ahe ciana ndawa. Nĩ ũru mũno kuona tarĩ we tawe akinya mũthia kana ta wahatĩrĩrio mũno. No no njuge atĩrĩrĩ, Ngai atũteithie na Ngai ateithie bũrũri ũyũ mũno mũno, tũnyihanyihie mathirĩ. Na tũtirona bata mũnene wa gũkomba, tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga kĩratũmire nginya gũkombwo mũno rĩ, nĩ issues cia infrastructure. Rĩu nĩ anga tũgũgĩaka mabarabara macio maingĩ. Thaa ici at nĩ least mega. Nĩ kũhinga hingũku rĩu gũtirĩ na mathirĩ macio, gũtirĩ na mathĩna macio maingĩ. Ũhoro wa irio cia kũrĩa rĩ, rĩu no andũ, no tuge andũ nĩ macoke mĩgũnda-inĩ, nĩ twĩke kilimo biashara, nĩ tũthomithie ũhoro wa kilimo biashara. Mũbango ũyũ wa kũinamania pyramid rĩ, ũyũ wĩtagwo wa bottom up rĩ, no ũkorwo wĩ mwega mũno ũngĩ implementwo. Ĩ andũ mainamanie pyramid, gũtuĩke atĩrĩrĩ, o mũndũ harĩa arĩ, ĩ harĩa ũnini wake ũrĩ rĩ, mbeca nĩ ciakinya kĩ na kũrĩa thĩ. Ũndũ ũcio no ũtũteithie mũno makĩria, ĩĩ. Ya, nĩ hega mũno makĩria. Tũmũrĩke rĩrĩ ũhoro wĩgamainie na corruption. Corruption, ngwĩciria ona president ũrĩa ũraumire, mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, nĩ augĩte na nĩ eranĩire atĩ nĩ egũkorwo akĩrũĩrĩra mũno makĩria ũhoro wĩgamainie na corruption. No thutha ũcio rĩ, nĩ ũkũririkana nĩ acokire o we akĩrũgama akiuga, rĩu mũkwenda njĩke atĩa, tondũ ũhoro wa anga nĩ ũremire na andũ maraiya 2 birioni o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Na agĩkiuma na hĩndĩ ĩno ya kambĩini, nĩ ũkũririkana William Ruto rĩ, nake nĩ aragwetagwo na tũmaũndũ twĩho, ta ndamu cikuo ciĩ kũrĩa mwena wa Kerio Valley na kũrĩa kũngĩ. Ngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, hihi president wa gatano wa bũrũri wa Kenya William Ruto nĩ ekũhota kũrũa na ndamathi ĩno ya ungumania mena mũrũgũtũ Rigathĩ wa Gachagua? Ndamathi ĩno ya ungumania rĩ, na tũmĩtaga ungumania na Gĩkũyũ, na Gĩthũngũ wĩtagwo corruption. Gĩkũyũ kĩega ngwĩciria yagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo woru. Ĩtagwo nĩ ta woru. Woru na ngukumi. Ĩĩ. Nĩ ti kĩndũ kĩhũthũ mũno, no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, woru ũcio rĩ na corruption ĩyo kana ungumania ũcio rĩ, ndũkoragwo oro harĩa igũrũ. Nĩ ithuĩ twendaga o kũmũrĩka o harĩa igũrũ. Woru ũcio rĩ, wĩ nginya mĩciĩ gwitũ nyũmba, tondũ nĩ ũrakora nginya we nĩgetha ũhote kuma nyũmba kana nĩgetha mwana waku athiĩ thukuru, wambire wamũhe keki, agũrĩirwo thwiti. Koguo twagĩrĩirwo rĩ, ona gũciarwo kwa mwana ũcio, ona mũtumia ũcio wahikirie, no ungumania warĩ ho. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, twĩtĩkĩre ithuothe he hĩndĩ mũndũ gwĩtwo PL Lumumba arĩ na kĩbindi arehaga KBC, augaga atĩrĩrĩ, "Are you corrupt?" Na kĩbindi kĩu kĩarĩ kĩanyitaga mũndũ off guard, tondũ we woka akũhost rĩ, ambaga gũkũria, we rĩ, we wĩ mungumania? Na reke ngwĩre, my brother, ungumania ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ mũingĩ mũno, mũingĩ mũno, na tũtangĩtĩkĩra kũrũa na ungumania kuma o mĩciĩ-inĩ gwitũ nginya macukuru, nginya ha, gũtirĩ handũ ona hamwe, gũtirĩ sector ona ĩmwe ĩtarĩ na ndamathi ĩyo ya ungumania. Koguo ĩgakinya handũ ũkaigua atĩ president nda mũndũ auga mbu na enyita mũtwe oiga atĩ nĩ kũiywo mũno. Ũcio ti ũhoro mũhũthũ. Na niĩ no njuge ungumania nĩ ũrũo naguo biũ, na honge cia borithi citũteithĩrĩrie na ũmenye nao nĩo aungumania nyingĩ mũno, ona acio tũrehoka nĩ waingumania mũno. Nĩ ta kwĩra hiti ithiĩ ikarĩithie mbũri. Koguo rĩ, tũkwenda tũrutie, niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrutie na thĩ o kũrĩa gwitũ mĩciĩ. Rũgama na mwana waku ũmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndigũkũhaka na ũthiĩ thukuru. Ithuĩ tũgĩthoma tũtiahakagwo. Ũmũthĩ ũyũ nĩgetha mwana eke homework no nginyagia hakwo. Koguo ko no tũhote ithuĩ enyewe kuma mĩciĩ-inĩ gwitũ, na hau nĩho njugaga family nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tũcokie tũrũe na ungumania kuma mĩciĩ-inĩ gwitũ. Na tũraugire nginya bamĩrĩ nĩ bũrũri. Nĩ hega mũno makĩria. Tũtikuongerera ũndũ ũngĩ. Mũndũ gwĩtwo Anthony Gacunga nĩ akũgeithia, auga nĩ Dr. Hook kuma kũrĩa Thogoto Kikuyu. Mũndũ gwĩtwo Jane wa Gĩthũrai onake nĩ akũgeithia, arauga twĩ hamwe. Kariũki Mũcũmbi, asante sana. Marige Mũnyua arauga twĩ pamoja. Mũndũ gwĩtwo Irũngũ wa Kamakis kuma kũrĩa Manjimbogo rĩ, onake ndamwĩra nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Tikuongerera ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa mathaa, tũtikarũge ndagĩka-inĩ cia nyarari. Mũthoni wa Wambũgũ nĩ Nĩ egũkorwo agĩkĩingĩra gũkũ arore ciĩgĩmainie na ihiko. Mũthenya wa ũmũthĩ mena mũgeni wake mũnyarari onake egwĩtwo Monica Karonji. Koguo mwĩrori wa Wega TV, ndũgathiĩ haraya. Mũthenya wa ũmũthĩ tuma na mũthuri ũgwĩtwo Julius Mũrage, atũteithirie kũmenya wathani ũyũ mwerũ wa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhana, na ndũgagĩthiĩ haraya tondũ mũthoni toguo ndagĩkorwo ngĩkĩgweta nyarari itũ gũkũ kwa Wega TV nĩ aracokereria tũmenye mathĩna marĩa marĩ ihiko-inĩ rĩ na mũtũgũ matumatuma atĩa. Ndũgathiĩ haraya, rĩakwa nĩ Kamau wa Gĩthĩnji, ũtindie mũhoro.